Nĩ mbica cia arangĩri na ene biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi methaĩte na mĩũthĩ arĩ njĩra ya kũgitĩra biacara ciao kuma kũrĩ aici arĩa makoretwo makĩhithania na arũrũngani. Arũme na atumia makĩonekana marĩ cemba, angĩ marikĩire meciria-inĩ matoĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ ĩkarĩkĩrĩra rĩ macokererie mawĩra mao. Sasa ni mwendo wa saa 6 na watu wanafunga virago vyao, wanaogopa kunyang'anywa na wanaogopa pia kupigwa tear gas na risasi, jinsi ambapo askari wamekuwa wakifanya kwa hiyo muda iliyopita. Kwa sababu uwe customer, uwe mfanyabiashara, wakati askari wamekuja ni kutupa tear gas ovyo ovyo na kutupa risasi ovyo ovyo. Na gatũrũ kahaho ya mĩrũrũngano nĩ barabara citiganĩte gũtigwo gĩberi na gũtiga nduka cia indo citiganĩte cikĩhingwo. Watu wakidemonstrate ni sawa, lakini kuna wengine ndani waizi wanaiba mpaka manduka. Kesho wakivuka manduka wakivunja, tutafanya kazi wapi? Sasa ndio tunakataa hiyo maneno. Aciari arĩa marĩ kuo ndagĩka ĩno, arĩa maunĩte matatũ ici nĩo aciari agency. Mamenye kwĩna andũ ciana ingĩ itigĩtwo icukuru irenda kũrĩhĩrwo mathomo, mamenye kwĩna andũ me mathibitarĩ-inĩ, mamenye kwĩ biacara irendwo ikũre ithiĩ na mbere, na itingĩthiĩ na mbere tũngĩiga bũrũri ũrĩa ũhana ndagĩka ĩno. Na biacara iria nini cikũhingũrĩtwo cikorirwo cigĩtharario nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabitha arĩa mekũhũthagĩra ndogo ya kũruta maithori. Martin Mburu ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrangĩra biacara akiuga manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra ũici ndũnahanĩka. Tũringĩtwo nĩ ituĩka rĩa mbere, ituĩka rĩa kerĩ, rĩnĩ rĩa gatatũ, no twĩgũkũ ũguo nĩkĩo twĩyũmĩtie na nĩ ithuĩ business security twetereire ũrĩa wa gũka gũtũthũkĩria wĩra witũ. All we ask is new governance and new good works. Ndio hadi kila mtu upande wetu waendelee kufanya kazi, sisi tukiumia hizo taxes tutalipa aje. Sekta ĩngĩhutirio na njĩra nene nĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ, matereba magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũhũra mĩriũngo na angĩ gũcieheria barabara-inĩ. David Mbogu akiuga ngari iria magũrĩte na ngombo cikirie gũtahwo. Na ici nĩ kĩndũ ĩrorete thaa thita, njagĩrĩire gũkorwo ninanĩte na mwena wa Sacco na mwena wothe, rĩu ngĩndiru niĩ na maguta. Ngari ĩno nĩ ĩbatiĩ ĩige kuma 5,000 kana 6,000. No rĩu ndĩarũĩrĩra nĩgetha kĩrĩa nguona gĩthi kĩrĩhe insurance. Tuajakuja kazi, kwa hivyo kwa pande yetu hatuwezi pata mizigo ya kununua kwa sababu ya kubeba, kwa sababu wale watu ambao wananunua mizigo ndio tubebe hawako, na pia wale wangekuja kununua mizigo pia ili tuweze kubeba pia hawajakuja. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ Benson Mwendo agĩcakaya nĩ mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa mathingithĩtie, akĩenda nino kwaga ũtonga wa bũrũri ũthĩ na mbere na gũtharara. Ũngĩtara andũ a petrol station arĩa marutaga, andũ arĩa marutaga mĩkawa-inĩ, andũ arĩa mendagia hakuhĩ na stage, othe matirĩ wĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa industry ya matatũ kana ya transport no gĩkauga transport, ũmenyo na gũtirĩ rori irathiĩ, gũtirĩ matatũ irathiĩ, ũguo nĩ ta bũrũri ũrũgamĩte. Koguo na ndithũrũ hĩndĩ ĩyo nayo ĩtaragũrwo, nayo bũrũri ndĩrona igoti rĩayo. Biacara nĩ cithararire kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Gĩtengera kũrĩa gũkoretwo na ũthũkangia mũnene wa indo na biacara. Rĩu onjoria makĩenda thayũ ũcokererie na marĩho hathara ĩrĩa mathiĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Maabitha a ũgitĩri makĩng'ethanĩra na arũrũngani, ene biacara mehandĩte cemba gũtigĩrĩra matinatwarwo hathara nĩ kwaga agũri, oro ũndũ ũmwe na gũborwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ.